Hello, my dear Kikuyu learners. It is that time again where we meet here at Let's Learn Kikuyu with me, Mwalimu Magi. In today's lesson, we are going to look at supposition, coming from the word suppose. When you suppose something in Kikuyu, we say what you are doing is kûgereka or gwĩcirĩria. Kûgereka or gwĩcirĩria. I have a few examples of supposition terms in Kikuyu. Let's find them out. The first in our list is kai, meaning so or in other words. And to look this word kai in a sentence, here we go. Kai ûkwendaga kuuga atîa? So, what did you want to say? Kai ûkwendaga kuuga atîa? Kai ûkwendaga twîke atîa? So, what did you want us to do? Kai ûkwendaga twîke atîa? Another term in our list is the word Angîkorwo. If it happens, Angîkorwo. Angîkorwo ndekurĩte nĩaheo irio. If it happens he hadn't eaten, give him food now. Angîkorwo ndekurĩte nĩaheo irio. Angîkorwo nĩarenda kũmenya gîkũyũ nĩerutanĩrie. If he or she wants to learn Kikuyu, he or she needs to work hard. Angĩkorwo nĩarenda kũmenya gĩkũyũ nĩerutanĩrie. Another term is Togûkorwo. Togûkorwo, meaning maybe or could be. Sentence example, Togûkorwo rûciû nîgûkaura. Maybe it might rain tomorrow. Togûkorwo rûciû nîgûkaura. Togûkorwo ũcio nĩ ũndũ mũkananie. Could be that is prohibited. Togûkorwo ũcio nĩ ũndũ mũkananie. Togûkorwo akoragwo e mũrwaru. Could be all this time he has been sick. Togûkorwo akoragwo e mũrwaru. Togûkorwo mwarimũ witũ wa gĩkũyũ ndegũka. Could it be that our Kikuyu teacher might fail to turn up? Togûkorwo mwarimũ witũ wa gĩkũyũ ndegũka. The other term is Tiga. Was it not for? Tiga. Tiga nĩ COVID nĩingĩrarĩkirie cukuru. Was it not for COVID-19, I would have graduated. Tiga nĩ COVID nĩingĩrarĩkirie cukuru. Tiga cukari ũrwaranagia nĩingĩrĩaga makeki. Was it not for the fact that eating a lot of sugar causes diseases, I would eat lots of cake. Tiga cukari ũrwaranagia nĩingĩrĩaga makeki. The other one is Orokorwo. If it be or could. Orokorwo. Orokorwo gũtigwe kuugaga. If it could happen that is not what he or she meant. Orokorwo gũtigwe kuugaga. Orokorwo ithuothe tũkoragwo tũrĩ atongu. If it could be that all of us were rich. Orokorwo ithuothe tũkoragwo tũrĩ atongu. Orokorwo ũcio nĩwe ũmatongoragia. If it could be that was their leader. Orokorwo ũcio nĩwe ũmatongoragia. Another term is Onangîkorwo. Even if. Onangîkorwo. Onangîkorwo ithuothe nĩtũmwendete. No nginya acenjio.
Even if all of us love him or her, he or she has to be replaced. Ona angĩkorwo ithuothe nĩ tũmwendete, no nginya acenjio. The other one is Onagûtuîka, meaning even though. Onagûtuîka. Onagûtuîka thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ. Ndũgũ ĩ bata. Even though blood is thicker than water, friendships are important too. Onagûtuîka thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ. Ndũgũ ĩ bata. Onagûtuĩka Gĩkũyũ nĩ mendete gĩtheri, no marugaga irio mĩthemba ĩngĩ. Even though the Kikuyu people love githeri, they make varieties of other meals too. Onagûtuĩka Gĩkũyũ nĩ mendete gĩtheri, no marugaga irio mĩthemba ĩngĩ. Next in our list is the term kũringana. Kũringana meaning according or depending. Kũringana. Kũringana na ũrĩa maroiga, ho ti hega. According to what they are saying, it doesn't look good. Kũringana na ũrĩa maroiga, ho ti hega. Kũringana na atĩ nĩ tũĩ we nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. The fact be that we all know what kind of a person that he or she is. Kũringana na atĩ nĩ tũĩ we nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Gũkũringana na ũrĩa marenda. It will depend on what they want. Gũkũringana na ũrĩa marenda. Last on our list is Kûngîtuîka, if it happens to be Kûngîtuîka. Kûngîtuîka niwe mwene nĩ tũgathiĩ. If it happens he owns the place, then we will go. Kûngîtuîka niwe mwene nĩ tũgathiĩ. Kũngĩtuĩka COVID nĩ yathira, nĩ gũkũhingũrwo. If it happens that COVID-19 is normal, it will reopen. Kũngĩtuĩka COVID nĩ yathira, nĩ gũkũhingũrwo. Thengiũ mũthikĩrĩria wakwa mwende, nĩ tũcemanie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ.